Thina wa muihoro wa mai itura-ini ria Kagoto na Heshima wodi-ini ya Kiamaina Bahati na Ikuru ti hindi wanjiriria indi thutha uyu muihoro uyu ukirikana kwihiriria thutha wa mitaro ya gute mai guthingikana. Ithuĩ turakorirwo ni mai guku twacomoragirwo iguru mai mokire maihura twaga otherwise tukiona no turuteirwo iguru, yani tukirutirwo iguru twateithagio nĩ kuma ni kuraurire na mbura ĩrĩa ĩraurire ndĩnatigeria ona kindu ona kimwe. Kindu gitagwo thinacara niguo mai marokire maingi muno na turari nyumba nginya turarigagwo tugwika ate tondu ni mokire. Pale ndo penye tulikuwa tunaishi, mvua ilitukuta hapo kabeba vitu zote. Ni thina uria utigite amwe ya aciari matari na uhoti wa kuhundura ciana ciao thukuru thutha wa mabuku, nguo cia thukuru undu umwe na irio iria mareigeire nyumba-ini ciao guthererio. Kila kitu ilibebwa. Tunahitaji usaidizi na watoto wasaidia watu waende shuleni, wapewe uniform, wapewe chakula na pale pa kukaa. Turahoya muringwo ni tha oguo twokirire tene na tugiuka twamuthura ri turenda muoe na inyui ikinya ri uria mungihota gututeithia. Turendaga gukwira guku thiini na Ngai uragiririe mai arathia aratinia riu ri nguo tutire nacio ne thiru ciothe. Ciana the cukuru ona ingihingurwo thaa ici tutire kindu ciana cingithie nakio cukuru. Muingi uyu ugite wagi wa mitaro ya gute mai niguo thina uria munene kuona kiguo giki kiumaga kirima-ini kia Menengai kiingirite micini yao. Riu makienda atongoria aria mathurire na makimehokera wira uyu kuigiririka na ari kumahatura mbura ino no irathie na mbere na kuringana. Ombi letu kama wakaazi watengeneze ndo kitu kama hii sijirudie next time, juu hata wakaweza wakatusaidia na wakose kutengeneza barabara, unaona tu bado itafanyika tu venye imefanyika. Turakiri tatanugu nigetha turinge mwena uria ungi tutire na gwa kugera paracio ciothe ni cithiete na mai. Turageria nginya gwita atongoria gutie mutongoria ona umwe tuonete, ona nginya gavana ti ati matigwite mateta maitu. Turarira utuku na muthenya tutire na gwa kugera na ni tukuhoya thirikari ritige kuriganirwo ni itura riri ria Kagoto na if possible uria kungikika haria gwikike. Muihoro wa mai kuma hururuka-ini cia kirima giki kia Menengai niguo cungireirie muhathere ino ya barabara. Ndeto iria aikari mwena uyu maugite ni ugwati ona kuri ciana ciao iria irahunduka mathukuru-ini. Handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma Kagoto Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina.